nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ onjoria thoko-inĩ cia Kutus na ngurubani kumana na gũthũkanga kwa rĩera rĩa mĩrutĩre ya wĩra. Rutiriko kũrĩa kũreta bararori nĩ rona bara ya ngirini mundu aborogera magoro nginya ngamuti gathirira gũkũ ndũyũ kana una thayo gwandu yendi kindu kina ona custom itioka gathima kama sinagira kwa mama kama sinagira kwa thima marigo no gũkinya ndoro na bondi gũkinya ndoro eno gũkũ nginya nyoka ciraga gũkũ nĩ ndũ wakora kĩrĩ kũndũ komboni atumia ora mathima ora magwira mathio mao nĩ thĩna renda tũthondekerwo thoko nĩ itũ yuke ikorwo ĩnjega ndeire marigo ndarigo tũkũiga kũ na ndacoka ndarigo nĩ indo cia kũrĩa ũguo gavana witũ nĩ arahĩtia abatiĩ gũtũthondekera marigo abatiĩ gũtũthondekera thoko nĩguo tũhote kwendia marigo wega. Nĩ ũndũ ũrĩa wonekete kũraraka seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango akĩũria thirikari ya Kĩrĩnyaga gwĩka mĩtũkĩ na kũruta aikari a thĩna-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmakũrĩra maitho. Rĩu warora rĩ Kĩrĩnyaga gũtirĩ kũrathiĩ ta rĩu ũngĩrora thoko citũ nĩ ithũkĩte mũno ta rĩu thoko ya Kutus nĩ ta kiugo warora atumia na nĩ iria irenderio kũu endia marigo endia indo iria iriagwo thĩinĩ wa thoko nyeni ndũĩ andu marathi na ngamubuti nĩgĩkinya bandu nginya ikarema no ndũ ũrĩa wa gũconora mũno nĩ atĩ county government ya Kĩrĩnyaga no ĩrathi na mbere na kũngania magoti kũrĩ arĩa marendia thoko. Ũndũ wa mbere nyambe njĩre mũndũ wothe ũratũmĩra thoko ĩte njega yambĩrĩrie na thoko ya Kutus ndũnagĩtũmia ona kĩmwe ũkorwo ũkĩrĩba igoti kana ũkĩrĩba mbeca tondũ county government gũtĩ wĩra ĩraruta. Akorwo county government nĩ kwenda mbeca ibane services yambĩrĩrie na kũtheria thoko ithengie gĩcũrũ kĩu gĩkũu thoko takataka ciothe ithengagio in time nĩketha nake mũruti wa biathara akoragwo ona akĩrĩba mbeca icio itiramũtura. Augĩte atĩ thĩna mũnene nĩ ũrĩa ũraumana na wagi wa mĩbango ya thirikari ĩno makĩria rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere na kura kũrĩa thirikari yagĩte kũheana kũndũ kwega kwa onjoria gũkorwo makĩrutĩra wĩra o rĩrĩ marakorwo makĩrĩha igoti kũrĩ thirikari ĩno. Niĩ ndĩrauga gwitũ Kutus thoko ngabana una rori kuu thio gure kagoto bara kirasa bara thagana uthio gure uke wite thoko yothe kugu enderia marendia wambe onine ndoro no nine rukungu cioro thondeka tikuo kugoro kuthondeka cioro ndirakuongerire milioni 700 ono ngiwa ni ukwaga nginya cioro cia ngorobano wa kiri andu kagoto gatengi kumine gatengi na nginya milioni 2 una mabilioni mambia thiu ambe uitire onjoria aya thoko na koni kagoto umathengerie gitangiko kia ndoro. Mwena-inĩ wa thirikari ya Kĩrĩnyaga kiuga atĩ thoko ya Kutus ĩrĩ waki-inĩ kwa ihinda rĩrĩ na onjoria nĩ magũkorwo makĩonerwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku.